mweru toro mwana nake irigithathi ni ndingienda ithe irigithathi ni mbere aya okara regera ugoria kia maiso au gaciarira yani indi ndugaciarira Kenya ugaciarira ng'ambo ugaciarira Kenya ugaciarira ng'ambo na tuoe Ngai ndugaciarire ndege-ini na tuoe Ngai ndugaciarire ndege-ini mbeca cia ndege nĩ ũrĩ kumenya ũrĩa ngũkomba ndĩrakwĩra ndũgĩthai natoka magombe yakuza kana baba Berina Ngai kana keng'ang'i gĩtigĩ kũyona kĩ Ngai we kaba ũkue Mapatirishia mesinji zako nimezipokea, salimika sana urajira teunyonaga korogaine gwaku thakame kaisha urajira teunyonaga korogaine gwaku thakame kaisha ikiobeka mani no nyombeke bas agituro taiga ikiobeka mani anakava gwere siteji ningeina ikiobeka no ikiobeka anakava gweke ora tututu nyamu tutura tugitha wena madogi obeka we wena ma jaria ma uranjira na gwitikira safisi ya joy neniete igaga chume kiuma joe mathabu limitie kiuma nenie kuga ciothe chume kiuma joe mathabu limitie kiuma nenie kuga ciothe ingiombeka no ndinyo oria ma twana turatwenanagia tugathi gwa caitani abarĩtie ma aria ma ona mamu wanyu ndagagũtetera wathi kwa Ngai wahenani aria ma no ũmbũke kihe iniro cigĩtĩo oh sorry ate pastor kana tuhe Ken wa USA gĩtĩo kana Ken wa USA aya sawa basi Ken ingiombeka ni ndingiombeka agituro ndaiga ingiombeka ona kava kwire siteji ningeina ingiombeka no ndingiombeka ona kava kwire siteji ningeina kava thauti yaku yũrĩa ũkĩhenani ino nyumbike pesa mwana itu Wito igoria maitho nenie agituru ndoka gũgũcerera aria kwawete irere sorry nĩ mũthuri wa Kendi ũrĩa oingĩire mĩaka ta 15 wikanda itu tanyiterera nderaigua ruongo rongerirĩria thimerie ndigakuia aranyonetio Ngai no magũrũ iraimagini atĩ marĩ nyonagĩrĩria niĩ nĩro nĩ nyingĩ mũthuri waku tigana na ndeto icio uiacareke tũciario ndũigĩũkire tene na nĩcio ciere ũgũthũkia rwĩmbo niĩ na nĩ rwakwa athũkia ngũkũ ingata ũkuma KBC ũtekwo nawe matiareka kebza Ondorome tiashana thũikenene aya matũraga njimu oyaga ekango igwatĩra ono ngiaremo enjuo eira mũcibi mwano acoko kaigua kwendo acoko kaigua mpiane ciake korwo ndarĩ kĩroto korwo gĩno ambia gĩtingia kũingĩire nũre na thĩna ingethete gĩtonga mũndũrũme ũrĩ na indo mũndũ ũraroroko na Shiroma waya mũndũraro by the way no weka wega tondũ ngĩũka na ndũkagere ku discuss Wajiroma waya please tondũ mũirĩtu ũcio agũtũra no nĩ morasta na ndirege ona nĩ ngeithi ndũmirwo anjĩra thiĩ ũgeithie Joy na Joy nĩ ũnyitĩrĩire andũ aingĩ mũno na kaba ngwĩre ũma this time round mnanichagua MCA
Abagwera uma na diraria by the way is serious. About serious. Oheria sufe ogeria. Oita tabe wa ino hehu. No sanitizer. Ndameheria. Kejaria uma. Ajiro ana ndomire ngeibi. Ajiro waya. Wow. Ajira wakinya kou. Ajiruka waya. Joyo wa Macharia. Na umwire ni ngatho ni andutire hanene. Rĩu ndakinya ciugo ciake. Haya. Kogwa kurio. Oyo wa kimundu gikiuma. Ndoi ni kiaru. Yo na kimundu gikiuma. Rĩu he. Ni mwana ucio ni buthurire kimundu. He handu kimundu gikiuma. Rĩu ndiye kana murata wa Jose wetagwo Rukwaro. Rukwaro Mosh. Ona keno nyende munyitirire. Neinaga. Rukwaro. Rukwaro. Oyo mwe. Akaina atia. Neinaga wega muno by the way. Haya, I know I'm not joking. By the way. I'm 100%. Nego kuigata. Rukwaro Mosh. No gande ndarugamia gita. Ni ndagutengura. Rukwaro Mosh. Rukwaro Mosh. Okire we watigia gwikwo ati. Te usagurwo chairman ni. Ndije ndakwaria ma. Tondu reke tugagucokagiria ngatho kuria wate. Atamakani ma. Ndaumite no tingiuka guku. Ndacokia. Ndacoka rura gikutigane ruo. Kwari na kiria. Oiki wa corona. Oiki wa corona ni wocio. Oiki wa corona no wocio. Akayeruhitio tia. Riari itheru ndamenyaga. Tugucoka tuikarirwo ni kingo. Maisha kwa kiasi vitu kiona moro. Aya ni kamundu gaka. Yes. Sorry. Yoguo ni kainaga. Ni kainaga. Tukanyitira ni kareho na guku ndikanyite. Tafadhali. Kareho na. Ukwenda ungenyitire tondu uka guku gaka na list. Kaba kwaragia majo. Andu aria unyitirire ni ingi. No riu ri. Tondu aria matigarite no aingire. Nyitirira gaka tu ndehoya. Rukwaro Mosh. Sawa. Kwani ni keso. Onoko no rumwe tu. Uigue ria kage. Eke tuigue. Rugama. Bas. Kwani ni keso. Riu ucoke ni bujetie kiria. Ndukujetie headphone. Rukwaro Mosh ni agi uke tumunyitirire. Niyo mothe de turn zero. Kumbe nikio ha muroka mwisemithitie uguo. We Rukwaro Mosh. Yes. Kana tiure shabiki. Ndi mocio. Reke tuigue. Riu nwa kuigua. Ya ndetirania. Shabiki wakwa muthikirie mwende wa Coro FM. Riu nwa ndatigira utue itua. Nyitaga ka tondu ni ndina mokuma guku muturugite. Wona matiga kau. Tarake njigwe. Ni njikarite na ndagika 5. Athite kinye konya horagia kanya mugaka thita. Tabe goithe mashabiki maria mathikirie tondu ndamenya ingi muno. Mashabiki makwa hari amuri Rukwaro Mosh. Ndamugeithia muno. Andu othe munyitiri andu atuciaranirwo ni ndamugeithia muno ndi gwa Coro. Atonia ngiokire ugu akinainaga ndukamake utuika star. Haya twende. Enda kuigua Rukwaro Mosh. Ati anatetemeka. We kama wa maspika we ni ukonyitwa ni Rukwaro Mosh we. Bana. Maedia duko. Maedia doire gomisaga we Ngai. Wandunyira duko etioro we Ngai. Wandunyira duko etioro. Ekiaiga. Toroko athire duko ne Mombasa. Niye ndigegatira njukaga ikoro nigutuma gwairo andatuma ikoro nigutuma gwairo andatuma. Ndathiaga mukuru gatanga kona ciari. Teresi masito kenanire mutino wayo. Gethateria ndigere rinjera mutino wayo. Gethateria ndigere rinjera. Siama na itio kekaga twakinya ri murukare manye ngari tu ekegalio kama itama tato o yarata ekegalio kama itama tato
ene koru ene ati eka ngoigua ati ngingo mwena uyu aterere marutaga ku macomora ku tondu nio nginya uko nio macomoraga andru ucio no wetagwo rukwaro mwas tondu rukwaro haha ri akamwira thiete ndenda kumuria atiriri rukwaro mwas nio microphone ore hinya hindire mugeithanitie tukaga kugeithanika ri tageithia andu ta 10 magwa reke nguhingurire no ni nona ta computer we ngiramyona eno nirakana ndenda riri guku muthi asa niwe macambiki maku tageithia andu ta 5 ura ndimugeithagia ambitious Simon Naivasha Jeni Wanjiku wa Sun City mundu gwitoka Shiko Kasimo mageithia riu enda merie kabuko no sawa ni nguma tageithia aya nyanjirie na Wanjiku wa Sun City no ngomenyaga kwambia na kiu nikio ki desktop giako nikio tuindite rwimbo rwakwa rwitagwo desktop okay aya head na my wife etagwo Vero to junior twakwa my brother muciri wa muciri my mom ekuri agacege andu othe agacege macambiki ma timu rukwaro mwas supporters cia rukwaro mwas ara marugamaga na nie kada ya gituro kama wa Esther timo wa Esther cio no marandera engineer cege andu othe anyahururu mageitheke kou nä njikarĩte na andå arĩa othe manyitiragĩrĩra tũgeithĩka mũno thank you so much rukwaro mwas twakena mũno ndũ wa gũcera tũgeithĩrie kĩng'ang'i wacoka mwena ũrĩa ũngĩ nĩ tũgũgwĩta nĩguo we no tũinũke rĩu njoe niĩ nĩ ndaiganĩra na ndacokia ngatho cia ngoro gĩtina na ingĩgacoka ingĩgakũhĩtĩria ũkanjohagĩra ũguo wanyitĩria gakwanũra niĩ ndĩ itherũ niĩ ũraga nginya andũ anene tũĩ andũ matamerema ona ndakũrehera me surprise ũkanjohagĩra it's okay no problem I appreciate na nĩ ngenaga mũno nĩ ũrĩa ũnyitaga andũ aya moko na kũmahe nginya stage it is very important nĩ tondũ kĩngwĩre ithĩno mũndũ ũmwe ndangĩtũre woika no nginya ũnyitĩrĩre andũ angĩ nĩgetha kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo wĩinĩ tũtigũtũra ho in short DK wa Maria marioho musema mariu nyimweho munyitanire moko nigetha tuthie na mbere na kithia na muziki tiguo Rastaman never dies kaboom pa otwire gari na gatundu karathiwe wacedia no nekegwire mwanyititho nekireire ko icio twaina mundu ungi agwathura akiria gita akundete twamoire iguru tukimucokia mwena we muthuri rugutwitiria cuwe murasa tageithia andu kwale okurito hanini na maundu no magithire wega geithia andu ngwambire na MCW mtarajiwa niwe ucio Kariuki mwiri wake mara bas ni akoretwo mwalimu wako kwa ihinda inene nikiga ni ndwa we ndoreta ko kuringe wa kewe akone ndizo tabo bereire la tugikiumagaranga no turerete ni joke muci no gatundu ko nyambe geithia andu othe ko tondu muci no kuo east or west home is the best so geithia jeshi yakwa na wallpaper na soroma guano kai wallpaper thiriku kana ti uri umwe kai ni ageithagio no onekana tutiriora no na ndaido kana otere mwire muthuri ni orite muno no menyere magego thank you muno yoke ndakinya haria rorie ne ngugeithia muthuri tutinda nake muno etagwo Amos wa Weru kana Babu kaine kana Guka hari na muthuri ungi etagwo wa Mugi ari hau rorie kana kiaraho ta kiaraho eni thank you andu ni ingi no andu na mera wetagwo atia amaritwa ndio kaine ta Wiri Muju Oigaina Muju tigana Wiri tukoye Muju geithĩrie Jose Katutura muno twakena muno right we mugani wa mweshimiwa ratuma nake riu twagetigwo nawe tuherugano riu uri urenda na riu nie ni ngatho ndenda gucokeria je wa macaria thank you muno na ngai aturi akurathimite thank you wina mundu witagwo wa Gituru kana of the Giturus ona mahoya maria muhoyaga no ana guku gatanga ngai ature amuhingeirie amen ni kuona at least ni azini ndo agutu support jogire team Jose Crocodile othe hari mageitheke muno makugeithĩtie muno live na ni thank you muno na joke jugi atiriri kama wa Esther team wa Esther ni ndamenya matiranjigwa no ni ndimata marakoigwa muno
muno muno muno hari ora ciande matinathie hari ora ciande mathire matinathie magaithie marakoigua magorire na guku githaka-ini kana igua guoya mwana itu okay ko ni uranjigua thank you muno hari hothe uri wagorire na guku githaka-ini ukiona no nyine na at least mukinitie ningi kinya hau nginyite nyoki wakata ni magetie kunyitira muno na mundu tagwo Matei na mundu tagwo wa moyo jakanisa mundu gwitwo Saimo 68 mundu gwitwo Thoita wa Ngui Grace Gaitu na Njenga nao mageithika muno sintakirago mageithike ndingĩhota kũmageithia othe nĩ makũndekera akina Jose Gabs majitikirie ngwendete o gũka haha gũcokeria ngatho wĩre coro nĩ ndauga mũrathimwo mũno na gĩwa mwatũrĩa mũrathimĩte amen wathiĩ tũgeithanirie mũno na no geithio nĩ Royal family yakwa muno muno makĩria wow thank you Chris wa Dubai we andũ aya ati na mũndũ ĩkona wĩra by the way makuhe namba yake rĩngĩ 0700 867 862 wow 0700 867 862 ndio kama mohiki irafu-inĩ kada gĩturo nĩ star namba yake tuire gũkuonera-inĩ inuke naku thank you ati Chris wa Dubai arauga in fact ũmũthĩ mwĩna mareve watigana ithuĩ ũmũthĩ ngũkorwo gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Party Time Show thaa 8 cia mĩaraho kana cia mũthenya nĩkĩo ũnaga ngĩinũka tene gũtikwenda nĩ gũthiĩ kwĩigĩrĩra njoke tabarĩra ya Party Time thaa 4 cia mĩaraho nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ndagwo Joy wa Macharia God bless you love you